rĩ Jonia ina moko arĩa maramwenda. Asanteni sana Kirinyaga. Rekei ndĩmwĩre ũyũ nĩwe Koimbũri ũrĩa umbũraga. Nĩmũkwenda ndĩmumbũrĩre? Nĩmũkwenda ndĩmumbũrĩre? Ndĩmwĩre thĩinĩ wa mbunge itũ atĩ kwĩna kĩng'ũki gĩũkĩte gĩa kũnyarira Mũgĩkũyũ na nĩkĩo marenda kũingata Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩarũgamĩte na Mũgĩkũyũ wa bũrũri wa Kenya. Nĩmũgwĩtĩkĩra Rigathĩ aingatwo? Nĩmũgwĩtĩkĩra aingatwo? Rekei ndĩkĩmũririkanie ũndũ ũngĩ andũ aitũ. Njamba ĩno itũ ya rũrĩrĩ ĩraingatwo nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra wĩyathi wa Mũgĩkũyũ, na ndĩmũririkanie njamba nini ndĩnyakagwo. Andũ matikahutie Rigathĩ wa Gachagua, andũ matikahutie Mũrango, andũ matikahutie Gacheri gaitũ. Atĩ ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda gĩkarĩire. Haya, hiyo ingine tutamalizia hiyo Excellency. Najua tunaelekea na watu wa Juja wamenituma wakaniambia, nyinyi watu wa Kĩrũngũya mayangai mũikare wega nĩguo, na mũtumia ũcio askatierwo atĩrĩrĩ, ero ithuothe Gĩkũyũ twĩ thutha wa Rigiji. Sisi mambo ya Waigũrũ hatutaki yenye analeta hapa. Ithuĩ tũkũrũgama na Gachagua nginya ndagĩka ya mũico. Twĩamwe andũ aitũ, mwĩre mũndũ ũcio, mwĩre mũtumia ũcio atige kuorota njamba ĩno itũ ya rũrĩrĩ. Ngai amũrathime, amwende na amũtũrie. God bless. Haya, tuko na huyu MCA wa Baragwe, Bwana Mheshimiwa Mahenge.